na wehereire hau atiriri muthuri ona ngigea ciana ona agie ciana na kuuma jengo na kuguguo ri agikenaga acemania na kuri agakena ni Ngai watwirire thie na kuthi gona the days yaciarire ugacoka weherete anyway ni thoka au tutikaiguithaniria na twatura mutumia ni aciare kwanja atumia a ruriri rwitu ri ungirora cucu agia twana tunana nginya 12 mami ri maragia twana kuma tuna nginya 6 inyuiri riu twetwiri na menye he mena kamwe na he matarenda Uliona mena kamwe na nuthu. Na hena nuthu eko. Nuthu. Akigea kamwe, acoka akihuthira matawa, akihuthira andu, ageria kange gakarema, agea ndekoima. Anyway, turi ukatwari uhoro ucio. No twathi na mbere gukuthini wa Kameme TV. Of course, tukwari uhoro wa mutumia na maundu megie kahinda no nginya tuhutie maundu megie uciari because twaragi uhoro wa matumbi na reproductive system ya mutumia. Tonde gitare tutariye by the way, no wone kahinda gaku no kodri na matumbi, kugo ni wega moranirie na your gynecologist na ni tukwaria maundu very detailed. Rere wathi gwikiro ginya family planning. Ciurire wagwo ni kuria. No igwa no githo thimo weight, uthimo diabetes, uthimo shukari, uthimo kana wina mirimu ingi to kuoyo kindu hageretwo wirwo tino ni ya gubanga uciari tondu hota gukurehera mathina mangi by the way. Na tugithia na mbere nyembenyegerie muhotani witu cekeri ciake hare thini wa *317 hash ucoke wikire gatagati ga ciringi cia 70 na ciringi 1000 ucoke ucagure gatagati ka box number 1 all the way to box number 5. Muhotani witu eho na ni uri ogeretie na akoro akiri na cekeri ciake thini wa gathanduku Francis Kuria na bike na 873. Kuria we mwega? Hello, ni kwega muno rucini. We bwana uriku? Ni ndi mwana wa Ebu. Ebu? Yeni. Ne ndiye kana urajigwa Saimo, please ongera volume ya tuiguithanie na mundu gwitwo Kuria. Atuiga we mwena uriku? Ni ndi mwana wa Embu. Embu kuhana atia? Guku gutino thayo. Thayo muingi ni mwega. Niki wikaga kuu? Yo gode driver guaga ciana cia cukuru tutikiri holiday. Riu ni mahingite nawe we holiday. Ni mama tereba cukuru cia hingo ni nyumu ya holiday. Na kurima. We na arimu mutwaranaga uguo. Niguo. Aya na ni wakigeria hare thini wa *317. Ni muno na ndikara ngegeragia riu muthi ndona kindu. Aya wona cigana? Ni ndona 73 na 500. Mundu we holiday urete 73 katakiri mbere. Ajira ma. Na ugacoka ugwikirete cigana? Gwikirite ciringi 274. Gathanduku nako? Gathanduku gwikirite wa number 1. Aha, very good. Kau niko karuta kindu ma. We waiga ukae nambari 1? Ukae nambari 1? Yes. Ninadona kindu. Thank you so much. Congratulations. Asante sana. Tugeithanirie ku Ebu. Asante. Na kiumio kigie na kiega. Na nyumurathimwo muno na muge na wiki njega. Thank you. Asante. All right, she mundu gwitwo Kuria all the way kuma kuria mwena wa Embu. Tugithie na mbere tabarara itu tugikiria ni tukwaritie maundu matiganite. Ici ndagitari gwe tindane ciuria ici igiri. Uria. Mutumia agirwo ni gwetera, how should a woman wait? Waigwo ni weiterera kahinda gaku atia gwibanga hiki mwiri kana ki na riria kaga he anxiety ukaga kana kumaka. Ni kuri anxiety na tijega tondu ungigia na anxiety kana wetereri ucio ri ona wetereri wa kwaga kuona kuhanda ri wetereri guo mwenyewe ri ni utumaga uthate. The anxiety reduce it. Finally ri tugaga mwana heanagwo ni Ngai ria muico haria muthia-ini muthia mutheru. Anxiety utijega weterera muno na ningi ungiona riu ni wakinina mieri 2-3 utekuona kahinda ri nduke turore niki onakorwo na hari ka system karoka ai ka marigitari o ithuiri turahuthira ati ku balance hormones na ukuhe dawa cia kubanga uciari. Ukona mundu araheo mieri 2-3 dawa ya kubanga uciari ati nigethe cokanie. Riria wina hormonal imbalance. Riria wina hormonal imbalance. Ni ndihuthagira method iyo tondu ndungihota kuhoria mwaki. Na mwaki uri ungi. Na mwaki uri ungi ndungihota ku dawa ya moto si moto hau riu yo ndiko apply. Ungiminjiria mwaki urakana wirwo horie nawe woe betru minjeri. Riu koguo ri ni wega kwamba kumenya niki agikorwo wina hormonal imbalance ni hormone iriku ni FSH kana ni LH
kana nĩ progesterone nĩ ĩrĩkũ ĩthĩ, tondũ nĩ kũrĩ specific treatment, nĩ kũrĩ ũrĩa tũngĩongerera akorwo nĩ progesterone ĩthĩ, nĩ tũrĩ ndawa cia kuongerera, cia kwambatĩria. Akorwo nĩ ĩmwe igũrũ, ta rĩu kũrĩ hĩndĩ tũkoragwo na rĩrĩ LH luteinizing ĩno ya gũcarĩkia rĩ, ndiũka nĩ mũrĩ muona rĩngĩ na rĩngĩ ona akorwo nĩ mwembe ũgaciara mũno nginya ũgaita, rĩu nĩ tũrĩ control. Koguo rĩ wega nĩ kwamba gũthimwo, tũmĩtaga rĩrĩ hormonal profile, tũkamenya exactly nĩ hahĩngĩcanĩire. Utathondekete kamitimiti kĩambĩrĩria kĩa mathĩna rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũgathondeka thĩna ũcio. Koguo anxiety ya gweterera kuoha nda rĩ, kana gweterera period icokane rĩ, anxiety ĩyo ĩreduce na ĩkũreduce na gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na mũtige gwĩthondeka. Ndagĩtarĩ twĩna ngwĩciria mwĩroreri waingĩra acereirwo, na ngwenda mũcokerie kĩũria gĩkĩ na ihenya. Arauria nĩkĩ gĩtũmaga kahinda gakaga rĩrĩa ũrahũthĩra ndawa cia family, kunaweza kuwa na shida yoyote tondũ nĩnjũ nĩ ũkũhutĩtie kĩũria kĩu no mũcokerie. Kwĩna shida tondũ wa rĩrĩ, kahinda karaga nĩ ũndũ nĩ ũrũire na ũtumia waku. Wekĩra ndawa cia family rĩ, kana wanyua ndawa cia family rĩ, kana wathecwo ndawa cia family rĩ, githĩ ti kuga ũroiga ndikwenda mwana. Koguo nĩ ũtumia waku woya wacokia nakĩ na rivathi, ũgũthiaga na mbere rĩ wacokia na rivathi, na mũica kehiri nowe mũica keruti. We weka ũguo rĩ, hormone nĩ cia imbalance, nĩ cia thorojana, no nginya tũgacicokania. Koguo kaingĩ mwĩrĩ nĩ ũtaũkagwo you are pregnant, no basically ũrĩa family planning ĩkaga nĩ hormone ĩyo ĩraga mwĩrĩ ndĩ mũritũ nĩgetha mwĩrĩ ndũkae kuoya gwĩtĩkĩra nda. Gũtikagĩe kana kangĩ already wĩna kana, koguo makorwo me maheni. Let me ask, hau he kahinda rĩ ũngĩona nĩ karora for a long time na nĩ njũĩ he family planning nĩ ũtũmaga ũbleed mũno rĩ makĩria, rĩu tiga kũra kaingĩ itũmaga rĩu ũra bleed iria less than 3 weeks, nĩ wega ũmĩrute ũgerie ĩngĩ. Tondũ wa rĩrĩ ũngĩkanona, tathikĩrĩriai hau nonsense nĩ amũrĩria kĩũria kĩega mũno, ũngĩkanona nĩ wakĩria thikũ 5 rĩ, ĩyo ndĩtagwo rĩu period. Tugire period rĩ nĩ kĩndũ timed. Ona tũheanaga example ya cukuru atĩ period ya mathabu rĩ nĩ ndagĩka cigana ũna, period ya history nĩ ndagĩka cigana ũna. Mwarimũ angĩregera kĩrathi rĩ, ĩyo ndĩtagwo period. Koguo ũngĩkanona nĩ waura mũno, teng'era thibitarĩ nĩgetha ũrorwo ũraura nĩkĩ, tondũ ona no kura gũkũ rĩ no gũtũme tũcarĩrĩrie tũkore kumbe he mũkiha waku watarũkire, kumbe wĩna cysts, kumbe wĩna fibroids, na ndũramenya. Kura kigo kura rĩ hĩndĩ ciothe to period. Atĩrĩrĩ njũragia atĩrĩrĩ, atĩ o mũtumia ona thakame yaura rĩ, niĩ period yakwa rĩ yũkĩte mĩeri 3, ĩyo ndĩtagwo period, ĩyo ĩtagwo hemorrhage. Kũu nĩ kura ũroira. Ona mũtumia ũmwe wathire aumĩte Jesu thutha rĩ, arĩ na wĩtĩkio mũingĩ rĩ, aurĩte mĩaka 12, no uge atĩ arĩ na period ya mĩaka 12. Koguo gwĩ kura na kwĩ periods. Sawa, tukĩendia ũhoro wa ũtheru nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndagĩtarĩ rĩ, nĩ njĩra irĩkũ ũguo nĩ kũhũthĩra iria cia ũtheru njega rĩrĩa wĩna kahinda gaku, tondũ nĩ njũĩ nĩ cia affectaga no ũgĩe na mĩrimũ ũrĩa of course kana tauro cia ũtheru basically nĩ irĩkũ recommended kuma kwĩ ndagĩtarĩ na nginya nguo iria twĩkĩraga cia thĩiniĩ rĩrĩa wĩna kahinda gaku. Mbere ndaya twambe tuge atĩrĩrĩ haha warigĩrĩria naho rĩ, nguo rĩ reke twĩkĩre nguo cia thĩiniĩ, gakunĩko kau rĩ kahĩtĩrĩri kau rĩ kau mwĩkĩraga rĩ ũgĩe tũingĩ na akoragwo ge ga cotton. Nĩ twendaga kũndũ kũu rĩ gũgakorwo gũkĩnyua rĩera, na ningĩ gũkorwo gwĩ gũtheru mũno. Namba 2 rĩ, tauro icio rĩ, harĩ tũtauro tũnyamũ tũngĩ twĩho tũkoragwo twĩkĩragwo tũbũrũgũtũ gekĩragwo na kũu thĩinĩ, tampon. Kangĩrehe mĩrimũ tondũ kaingĩ na nĩ twanakorerera ta rĩu airĩtu me secondary rĩ, angĩhũthĩra tampon itarĩ njega rĩ nĩ kũgĩa na infection. Mũirĩtu angĩhũthĩra tampons itarĩ njega rĩ, itarĩ theru rĩ, nĩ kũgĩa na infection tondũ arekĩra na kũrĩa thĩinĩ gakanyua thakame, gacoka gĩko kĩrĩa kauma nakĩo rĩ gĩkariricwo thakame ĩgĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra, akagĩa na infection. Amwe ona maringĩkaga
ukona muiritu ne kanithai ukona ne athiururukirwo ne agwa tugaga riri ena infection, systemic infection yumanire na tampons iria huthirire tauro cia tumia ri ni gukite andu mikorai meguthondeka tauro ona cio cina infection kinya ciana iro ukona riu ri tauro ici ri ni important andu acio marorwo muno na ni turatumana kwi KBS Kenya Bureau of Standards KEBS murore muno na Pharmacy and Poisons Board murore muno tondu atumia itu ni marathukio muno ni tauro itari njega namba 2 mumenye ona ugikiraga tauro ri kwina mirimo twitaga PIDs, pelvic inflammatory diseases, sexually transmitted infections, STIs na ciothe mucilampaga hamwe mukauga ati ni ka urinary tract aca urinary tract ni graduate gatuika infection tondu kiga giki gia guthuguma ri hau uguo mutumia thugumagira ka urethra ri ikiriganitio hau kianda o hau na thangari ya gwakwa ri no ithie gwa thangari ya kwa neighbor koguo ri giko kia mathugumo-ini no githie gituike kiume urethra kinyururuke na ni nyendaga kurwa na riri na atumia aria mekiraga tissue paper tukirikia megiragia na tissue paper ni nyendaga mamenye atiriri tissue paper ti clean ni maratathi ma recycled no gukora andu na guku kamiro kuria guikagio gikori nikuo maratathi macio makorwo matiikiragwo ati disinfectant ucoke woe na atumia acucu matiekiraga na nio maciaraga ciana ici 12 inyanya riu inyue mugaga atiriri ati ni ukununga na muthuri guo ndaratindanira nawe athuri ona meranaga atiriri umanake umana mukagu kana na your girlfriend ona nunga ri umanake kamunungo koru ri no akaiho koguo turauga atiriri tigai gwikira takataka na kuu tigai gwikira makemiko tigai gwiciria ati gwihaka huhiririe na kuu kana njikire lotion na kuu kana njikire ndimo kana njikire iria kana njikire tigai gwikira anything na kuu thiini ni githambagia niguo ngaitari tungikuona ku tungikuona bata nawe right now thiko ici ngoragwo Thika handu etagwo Studview building right opposite White Line haria matatu cia guthie Makongeni haria ciambagiriria rugendo White Line ri right opposite ground floor etagwo Studview building na de clinic-ini thiini ri nyonaga kuria mukira wa bara ri nyonaga Thika Stadium niguo kendi mahe namba niguo mahe na please ndamuthaitha mutigecirie no hote guthondekana na thimu ona we mwenyewe ndukahure thimu giciragia no uthondekeke 0722 53 4444 0722 534444 unginyandikira SMS riria ndiona kahinda ri ni njokagia ona korwo no gukuri direct ngakwira riu tiga gwika uguo thie kuna kana ngakwirira thibitari iria ihakuhi nawe 0722 53 4444 na ndi Thika hau hetagwo Studview building right opposite White Line na next to Thika Stadium the wall of Thika Stadium. Alright, thank you muno ragitari. Thank you. Na ona nigutuonera mathaa maku. Thank you very much. Na nigetha tukitwaririe maundu maya. I'm sure ni he mundu tuteithagia na njira nene muno makiria. No mumenyage atiriri. No ha iguru tuceraceraga. I know. Tuhutagia guku iguru. Tutigaga maundu maingi. Kirira ni kiingi muno. Kirira kiu ni kiingi. Niguo. Na atumia ni ndamuthaitha muthie na mbere kuongerera twana. Thank you very much. Ragitari akiuga. Alright, mundu ageturia kuhota kure. Mundu anjira ati athuri ni mahitiirie I heal no matihitiirie you just need to be able to make sure ni ukuhota kurera ciana icio Ngai augire thiei muiyurie thi na mumiathe koguo ni tuciarane tukai eyo ndiretirwo turi mitamburukia wega murari wa Kameme TV reke tukinyie hau ni undu wa mathaa maitu no ngakihoka ati ni tuhota gukorwo tugikitereta kindu gia guteithia muno makiria we mutumia riria ukuona kahinda gaku utheru waku na oho njira cia gubanga uciari iria cikwagiriire we mwene to your neighbor kana mundu uria ungi nitugukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi tunyitane na mundu ugwitwo Hoswell Kinuthia twakwaria
twaria horo wa riri niki ge qualifyaga kindu gigwitwo economy town kana municipal ithie kindu gigwitwo city upgrade tondu turona of course hena towns ikoretwo ki upgrade igatuika city ni turonire the other day Eldoret igigituo city ni tukura ni maundu mariku macangagira na tumenya ona history kana taru city yetu nacio Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru niki giatumire cituo kindu gigwitwo city nigetha tumenye mifango itu ya urban areas itari etia tuhota gutua town ici cities tucoke ni tuhihinyanite muno makiria tukunyitana mundu gwitwo Hozwell nigetha tutaririe maundu ma mothe na njira nyandanduku na ririkana no gukunengeria shekeri hare thini wa *317# ugacoka ugekira between ciringi 70 na ciringi 1000 ugacoka ugacagura gatagati ga gathanduku namba 1 nginya namba 5 ugacoka ugagi